Karibu sana thini wa tabarira ya Kimurisha cine Inooro TV muthenya umuthi tukeria undu wigie wonjoria no kuria ciuria ndi nyingi muno jambawira twina ST Wainaina na ningi Bishop Joyfrey Gicoke ona korwo ndugitwo ndeini umuthi to ni ragika PhD no wega ni urigitwira hi tugicokeria ciuria-ini PhD yaku ni yake hiyo ndagika imwe niki ureka direka entrepreneurship na no njera utari hanini kila direka project ya denayo drameta entrepreneurship entrepreneurial ecosystem nogo ni kugaterere biashara nego ci hota guthina mbere wega ri ciage no kurutania wira cio cienyewe cigathoreka kindu kimwe kigima a whole an ecosystem ni kindu kiata gwi sustain kio kienyewe na gugatire ta example ne ate thirikani ya bia nyingi muno yana hera bia cia women enterprise fund, youth enterprise fund, uwezo fund kwena bia gicirayano na ndo makirwa atire thi muitane group we muitana group we moka muhoye bia citumwe no marakora atire mathiire mareka ondo o umwe hanaine riu nigi watirire uguo tugo kwagio no ko hana ni kwagio no ko atirire bia cirambiririo ri cikone cira complement each other biacara no ni rabatara eno niguo na mwaheo bia ri uyu ndangenda biacara yaku fail tondu ni ara depend nayo na guhe na example atirire riu ri ni ndaiga shukuru haha na ni college nawe woka waka hau hostel hau neighbor ni ndi wa shukuru ndingenda hostel yaku fail tondu ciana ciakwa cikoma no cia gukoma na ndungera shukuru yaku fail ciana ciakwa cikiongerereka ri niguo wega tondu no gukugia na space nyingi ya gukate koguo ri ciakwa ni ciratuka interdependent with one another na niguo ona koguo thirikari ithonde kinya kiana mbeca icio ri neheane atiriri twenda ku invest area-ini fulani andu mangika no ikaura biashara spectrum nyingi cia biashara na niguo ikahota gwatire tuna milioni 100 ya kuheana na milioni 20 tukuheana tondu wa agriculture na tukuheana tondu wa processing na tukuheana tondu wa marketing farms niguo marketing farm ne kufatara processing farm ne kufatara ya mara kuria niguo akagea na chain ukona undu cio as a whole ukira kuona regete nikimkia andu na ndui kuria matwara bia cio amanengera so kauga no nginya tukorwo ecosystem ati tukorwo nie ndina kaundu gakwa nawe na kaundu gaku ni turateithania handu na we he an example ta Nyandarua ri thino mo ko ta thino wa account ya Nyandarua ri ni waru nicio nyingi muno oneta go the count of potatoes and milk no waka atiriri waru ici ri ona andu maraore ri mugate mother grofa fry niguo cikirio cihere no gwa atiriri gwitu ni camata ingithi camata nyambi twambie kaganda ona kanini ga komithia waru ici tuthondeke clips ri cikinyaga ni ofite cie waru na makunia ri cikinyaga cie clips nyumithie ri irituko ciathondeka wira ku mashamba-ine ni ciongera mundu koguo nie ndi na farm gaka ndigera mundu wa waru uri maga waru afel ni tondu angefero ndikuona raw materials cia guthondeka kira thondekaga koguo nake usapraga market icio na supermarket usapraga na keragera ko fail koguo atiriri riu ni twagio no kuona chain yo kinya makinya ma undu biashara kwa ujumla tie kumeona gatiriri o kaundu kamwe simple atukone wa tweherie Nyandarua tweherie Nyandarua tondu Nyandarua kinya gutwara gwate kinya ringi ta matumbi mara ma Uganda na matuka matumbi maroka mena bei cia raithi muno riu ri no we matumbi bona jenga matumbi no mathondeke indo nyingi muno no tuyo kutha itumbi twikiro gine tukarange turie tumagare kutuko da raithi no riri itumbi riri no riri umithie ona riri ya gura tuka mutu itumbi itumbi ni ritinagio to slices to utinaga gitunguru rikomithio rikapakwo wana uri huthire miaka mingi guka na itumbi ku ri product nyingi muno tondu ndekite he andu ndandikire proposal imwe na ndatwarire kinya mujumbe wa gwitu ngemera teithia andu a gwitu na kumucine na yari ya waru ngiuka na product inyanya cia waru 8 different products ungithora kuma kwe waru tondu riri waru ino ri no ithio na twike kiria powder yo ri ni starch mashukuru mafatara kinya starch kinya research yao ona shukuru yo yaca gore uno irabatara starch igitest starch magithoma starch ni thoka maundu ni maingi muno industrial starch ni kuma kwe waru waru no ri no itinangi uguo ituke clips yomithio
ni very popular urban centers ine no endio enyomithie wario no etinagio chips ciendio cie frozen chips ciendio kinya Raya na to export aga direct kuma kule Nyandarua togia turehe andu kiria makoro macio ri mena indo nyingi muno animal feeds ntuguthondeka okuma makoro-ini macio utikiru kirora ona kimugu koguo kwa atiriri na ona atiabata teknolojia nene utiabata ati billions ati mradi ati wa miaka mingi heto machine kinya twa mbeca nini twa ngiri kinya igana rimwe kangeigwo hau andu ta 10 makatathondeka onoko makonia mao makate makendia na ne mongera value na waje kumahe creativity to me to maje kuguciria mundu na ngari yake Nairobi agiuka agakugura clips icio ri akona kwe miji akagura miji akagura ithiro je kupenia andu acio na possibility cia maundu na uni horu riri ni ku ni kuambia iri koguo tuhingure maitho kuona mieke ya maundu in fact andu meciragia cash crop area nene muno ya Russia ni vodka but vodka is as a result ya marorire makiona kiria magethaga kinene muno in tons ne waru koguo vodka yone ya waru yuma waru-ini I didn't know. in Russia kiria magethaga kinene muno ota Nyandarua kiria kigethagwo kinene kiingi muno in tons Russia ne waru ni cikawega muno ko makirora makiona tugwika atia na nyamũ ici tutikiria ciothe makianjia guthondeka vodka ningi riu ithu tuciragia vodka no atene kuma kuri nyamũ abale na indo ingĩ but tucoke haha he andu marauga atiriri ati we ni asevete tariu aratwira asevete ciringi ngiri 600 ndoye gwika atia nacio ati ni biashara iriku ingianjia ndeithiai go save mundu ateciritie urasevera ki na point hiyo Bishop ne kugwetete akiambiriria remarks yake in investment training itugaga kwajiriria go save mbeca utacibangire iyo ni trash ndio trash ni kina gikuyu ne giko ati kuiga mbeca bengi oro uguo ci current account ru kwaje ona yani ne kuruzi uraruzi mbeca icio if money is not working for you then mbeca icio ni useless na nekio twiraga andu mundu agithie bengi aba uthuthurie account ihana atia ne account iri kwi ingikuhe interest tondu mbeca ciagirirwo mbeca ni ngombo yaku yagirirwo gukorwo igikurutira wira koguo mundu akianjiriria go save ri kana kaundu gothe muturire-ini ri mundu anjagiriria nguru yaku ni iriku itanya riaku ni ririku ndunganjiriria gwika oro undu uguo tari na plan koguo you start with a goal tondu tugaga ikiria investment iti product kana process investment is a plan koguo wajiririe na goal ati nie goal yakwa ndirende no mwana wakwa ni agathie form 1 in 80 years na dikenda gwita harambe na dikenda guthie kurumirira MCA na kiheo basari etodo mwana gugithie form 1 is it an emergency just like pregnancy pregnancy is not an delivery is not a emergency in the project ya mieri kenda riu koguo ri ogoro no amenya mwana ne igira standard 1 thutha wa miaka 8 ni agathie form 1 ni product iriku guteithia ndukaneke harambe kana mwana urenda ukamutwara a private university kana mwana ndwaku ndukwenda koya runi rwa help ni ndoni in social media andu ni marerwo matigie murigo uyu wa ngombo riu koguo ri objective yaku ri ni ukahota kuhe mwana waku quality education koguo ri kwina insurance product educational policy ru kajiriria kufanga goro yaku diuma ya githomo kiega kia mwana yaku so you start saving you go uthio with the product iria njega iria hayanwo ni mafegi kana insurance companies ingiguteithia kaundu ta kau ni tugerege ni weciria ni direnda retirement yakwa ngatuika ni ngathie kwara raini ya pesa ya wazee 2000 na no wandikwo muthi wandikwo wa miaka 28 koguo wina miaka ingi 32 ya kuruta wira ukinye miaka 60 tondu retirement ya jagiriria riria wandikwo uwe na nie ngenda kuritaya wega
ndwaranage na andũ arĩa angĩ ndĩ mũthuri wa kanitha nĩgetha ona bishop agakuheaga gate harĩa mbere tondũ nĩramenya kamũhothi gaku nĩ kega nĩ karitaritũ koguo rĩ ngũrũ yaku tondũ nĩ ĩrĩa rĩ so you start saving their pension products no menye the pension product cia thirikari nĩ insufficient ndiyo nĩkĩ andũ mamakaga rĩrĩa wakinya mĩaka 58 wathiĩ watarĩrwo mbeca cia NSF ũkanjĩrĩria kũmaka ũrakĩmaka nĩkĩ na nĩ ũyũ ũrarutaga ciringi 200 what did you expect no icio 200 matarakĩrĩha andũ arutani 50 maritaire kuma 1997 nĩ njugaga cio which is very sad ona nĩ ndĩ mwarimũ na kũu gwitũ na nĩ athomithĩtie primary na arahurũkire mbeca icio itarĩ ciauma it's a very tragic case rĩu koguo tũroiga atĩa ũkĩanjĩrĩria kaũndũ gothe ũkorwo wĩna ngũrũ yaku nĩ ĩrĩkũ and then you work towards that goal rĩu koguo mũthuri to ũcio rĩu ũsavĩte one thing congratulations ti andũ aingĩ mena 600,000 in their savings account koguo rĩ rũmĩrĩra mĩario ĩrĩa tũrauga mũthĩ na bwana Gĩchũkĩ nĩ atũtwarithia wega wambe ũrore nĩ mathĩna marĩkũ me itũra rĩanyu waume itũra rĩanyu ũthiĩ location yanyu ũthiĩ county no ngoro county yanyu ndĩrĩ na mathĩna rĩ go to the neighboring county taru niĩ njiguaga taru naigua Baringo na kũrĩa kũngĩ kwĩna ng'aragu na ndĩraiguire andũ atumaini marakarĩtie mũno na andũ a Nyandarua I don't know what is wrong with our parents Matiang'i rĩrĩa arathiĩte tumaini gũkũ kwa NYS makĩlaunch kĩrĩa new kĩrĩa waru ng'eni cina productivity very high ukaigua andũ makiuga nĩ mabe matuonie kũrĩa tũkwendia cagi ũrahandaga waru yake ũtoĩ kũrĩa ũkendia ũrakũria mbembe yake ũtoĩ kũrĩa ũgatwara no nginya ũkorwo wĩ market nĩguo tũrauga start with the end goal tondũ nĩ ndahanda waru ĩno rĩ ngendia kũ no kũrĩragĩra thirikari serikali tusaidie the government is not there to babysit people na nĩkĩo tũgacokeria Kĩmũrĩ University ngatho tondũ haha andũ mokaga kũnora na meciria tiga gũkũria kĩndũ toĩ kũrĩa ũgatwara do you have a demand for that product rĩu taru andũ atumaini kana ndũndũri kana tuge gwitũ turacari tondũ mbembe nĩ mũremetwo kũrĩa mũgũtwara rĩ na nĩ mwaigua Baringo kwĩna ng'aragu rĩ mũtingĩ organize mũkomborero rĩ mũtware mbembe icio na kũu mũkendie ongoro nĩ waru icio rĩ mũtingĩtwara Kitui na kũrĩa kũngĩ we must think outside the box no rĩu iguaga Nyandarua rĩ atĩ cabbage kũrĩ hĩndĩ gwitũ ng'ombe ũngĩamĩheire nginya cabbage ĩkora nĩ ũrĩrĩire nginya karati wakamairia ũraigua rĩngĩ kĩnunga mboga na karati na ngui ona ndoo nĩ ciacoka na hĩndĩ ĩyo Marsabit na Turkana kwĩna shortage ya irio so why not organize yourselves taru ni ndageretie gucokanĩrĩria andũ aitũ hau turaca ngamera andũ aitũ mwatũra mũnyuagwo thakame atĩ haha nĩ brokers woro wa wendia wa waru ikonia rĩambagwo nginya harĩa tondũ broker mokaga mokaga ndamoragia ngamacha mwĩtĩkagĩria broker mokage kũmũhang individual mĩgũnda-inĩ yanyu nĩkĩ so why don't you start a warehouse na tũgwaka nyũmba ya ndoro tũgite na nyeki tondũ gwitũ nĩ kũrĩ nyeki na ndoro ĩkĩrĩ kuo just a simple structure mũgĩe na warehouse yanyu mũndũ wagetha waru ciaku makũnia merĩ matatũ ũkai mũcige hau broker yothe ĩroka kũu yũkage hau you'll be able to dictate the price na nginya andũ a ngari magakena tondũ nĩ mwamacĩvĩra cost ya kũrũra mĩgũnda magĩetha makũnia macio so you are able to get a better price koguo tũgĩcokia kĩũria kĩu gwĩciria mũthuri ũcio nĩ twamũcokeria kĩũria kĩu mũtumia ũrĩcio kũrĩtie atĩ mũthuri wake nĩ akombire mbeca matrimonial watho nĩ very clear ũhoro wa matrimonial properties na kĩ atĩ kĩndũ gĩothe matrimonial property nĩ nyũmba ĩrĩa mũikaraga mũtumia kana mũthuri ndangĩthiĩ gũchanjithia nyamũ ĩyo as security itarĩ na consent ya the other spouse that is the law na gũtirĩ ta ithuĩ tondũ nĩngwĩrire rĩo nĩyo biacara tũraruta biacara ĩyo we are extremely careful about that na ti mũndũ ũcio athiĩ na kũu atwarĩra mũtumia fomu ĩgacainĩrwo mũciĩ aca nĩ moke na witness nĩyo
tondu ria we ngwiciria no irugano riu athuri manendia migunda uthi ukuyo mutumia haria kambi mugathie randi board ngwiciria kiuria kiucio ni uguo ati no makakorwo na sponsor consent mugicharge matrimonial property reke nyabe ndimwire horo wa he model tuga ne njega kuhuthira ndu wa mundu cio we na bia na ndawe kuria gutwara tumetaga grow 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 etwa grow ugo mesaine no gari grow G ni goal setting no nginya ko ina rengo goal yaku he uri urenda ta ucio na grima mataratori nege no kumya atiriri goal ya ni long term kana short term ada ko invest for long term we kana ko invest for short term nege no kwamba kumenya uguo wathi arari tuga ara ni reality check no nginyorore reality cia maundu uria mahana to thauri ndukenda hire investment kana undu ungikuhe milioni 500 kuma ngima mataratu na mwaka umwe rege ti reality rora hari yori na mazingira mari yori na miekera iho wauma ara gathi o ni options ya wina cio njuge no nginya uko ina option ta 3 kana 4 niguo ambe gwatire ni waciamba gucithima imwe na area ingi ugikora ati roe undu ati niguo we ngoro yaku gathi na mbere ri kwa mundu urabi undu mweru ri umenye hena thina wage na options iyo ri ugathi he W way forward riu ri wina ngoro yaku liati ciakwa ni hana uu niguo uma wa maundu ici ni options ya nacio riu ri ndigika maundu ma mothe at the same time guoya umwe so the way forward ni uyu kirega tamahi andu maremwe kinya ko invest wega na ona guthukangia bihinya cia family ri nige tureta quick fixes mundu arathie akaigua hena kaundu karokire kuma Brazil kana karaumia tena gukwaga Israeli na kakare bibi na tutikoe gakwiro twanakona maundu ma kwiro twanakona maundu ma pyramid schemes twanakona maundu mokita kanitha-ini atenga ni mbegu ni ra multiply riu ri ukirwa atiri ungiigirira bia ciaku haha ri ni uri heagwo o Jumatatu bia ciganona no were ndui na umenyo ciathi gwika athe na kuithiaga koguo ri ukuhana mundu ureta wa Abunwasi uri wakineanire thaburi yake agikombire thaburi kanini agicokia nengi nene akiwa ri thaburi urahete ri ni yagiciarire nikio ndakurera ciigire riu acokire akihoya nene muno ri ndakami ati ona eguthie ciare hiuke na ngene muno riu ne ana ndiagicokire akirwo no ndinagiciana no ne gukwira akui ne gukwira iragikuire koguo ri ona no guaka atiriri ni ukuheo Jumatatu ya mbere ya keri na ona ne mani ciagiciara ona kwina igindo ukigirira waigirira ri na hindi ya gwikua ri ni wako no ukimaka kindu giciaraga no gikuaga tigera kiria riu ri tugete wa 600 ri ingi mo advise ri ni ambe coki ciuri ici ciganona wa mbere amenyaga ni short term kana long term investment to ko ngire mundu wira ine na save 600 ri no ende save ri long term tondu ri ngare na income avenues ingi icira mu sustain daikena revenue streams ko guo ndio atiri no ende ku invest no ke invest ri kinyare ko kwa shares no ko invest kana ne assets properties shirake appreciate no ko ringi ni mundu ru atiriri no tacio mwihoko wake wothe na ni arabatara hi gwika undu niguo cenjie kumuhe maciaro mararua ma gwi sustain ri tutikopa kumate athie behind front to tukio kinya kure umite tondu hi biashara ya ofitio ya mundu Nyandarua no ne ugutuga atiriri ni agio no kwamba kurora miekere uete option ya ciho ndagikeo na maundu maria angika no nwega riri agia na mundu financial mundu gota kumutariria mundu gota kumutara no abete kuena option ciake ciganona amwe de no ni aringithania maundu macio kinya guthikiriria andu na kuri na ringi marakena services cia motarani niguo ndagakamba gutoboka ningi tugatiriri mundu agakembe hiringi na unene muno ni tuyaraga room ya mundu gukimeka mistake koguo ri mundu no ambie kaundu kanini na percentage nini ya kiria nakio ta ngirigana riu ngirigana wike kaundu ukimenya atiri wina backup plan koguo ri investment no thio umehana uramihe backup
handoke o 600 ciothe muthenya wa mbere wathi weka o ndomwe wagera stock uguo to no ugire stock ya tuge ne nduka wake ambiriria warehe indo ri waini mundu wa mbere muteja uri oka kugika ri akwire ndenda uhe ngirathi 6 ukore ona no ngirathi utanagura icigi ciothe ithitawi na indo icio ingi ciothe ndumwe tayo gira tari kana ugeregia nguo ta ici riu ri ni ngwira size 52 no wina 48 riu ndirigura ruko atire ko mana bia spare ri ni ungiagira 52 yo gukiendaga ri ukeke atia urehe ku no kote na ka backup nigire gakwe time ya riri ya guthoma the ropes ati ona in case maundu matinathi uria uko expectaga ri percentage yaku ya loss tinene muno todo smaller less is better ukira loss ne tinene muno koguo mundu again options icio acoke be small spare korwo todo tuga idea cia biashara ri ciuma maundu-ini maingi undu wa mbere ni atirige tuga mundu mwandike ri no kwa na experience ya kuria autaga wira kono wira ndutaga ndari engineer handu karia fulani koguo ringithia biko rwakwa ona ndei kando ri ndina experience ndina tondu niguo wira ndutaga ona kwa ndari mwandike koguo ni kwa ngimambagia ringi na kwa atiriri no kwiririria ona undu mweru kana ringi ona ringi twana kinya he mundu ta Joy araga o TV ici arora aria kona mundu rakuria kundu na uria arendia na uria nyanya cirakarite na kagathia kahanda no ru handa ri cikahea neba kana ri ona ngwa kuritie micica na gutuikaraga akuria ri gutire kureke atia gutire gwa kwendia riu ri no ni oneterere mundu ina success story no ri ndamuhuria thimu ndikari nake na ndarorie mundu umwe no ucio ungi arorie uria wa succeed no ndu ni hari wa bi na akifail arie horo wa nyanya ndarikana my brother hingwathekereire muno ngakiona nyanya njega muno na ngecirio na ni no ndikeke maundu tu twa nyanya ndikiguthukagia hau hangige na ngakigura mĩngũrwa mĩega muno nyanya igoka igatamba ngacioera mĩtĩ ĩndĩ kĩna time ya maũndũ macio thĩna nĩ muorano rĩ tũmire tũbiribiri tũigana ũũ kumbe ũrĩa nake wanyendeirie nyanya nĩ kũngũtha ngũthire akĩnyenderia tũnyamũ tũbiribiri tũrĩa tũigana ũũ koguo ndikone nyanya ene yagira njuge ona ni niguthondeka niguthi kuiga yakwa ile ciakwa cia mbere ko tau ndekire uguo hende mwe kiona mite ya handagwo ate me Brugam wa handa ukenderia Kenya Power millions riu ri ni ndageririe no ndahandire hindo ndakombete handu ndaikaraga miaka mingi mihituku kikihandu hau thutha wa kabrote ya ndaikaraga no ndahandire ndathia wa Kenya forest ngigura ngitamba ngihanda ngikuria ngicoka ngitwara gicagi ngithii ngikihanda wa mbere miti yo ikarie miaka 10 igatuika miti ungitwa ni muti na ndagwo miaka 5 ri muti ucio ni mugima no miti no mahuti ni muthaka muno wena mahuti maingi muno no na nduraraiha no ni muthaka mahuti maingi no hatiri kindu githiini muti riu ri wa munyakana atiriri ti ati investment ya ka ati investment hi nene ya bia nyingi no ko ni haya wa thia tu kura mugunda ngano hande we ukombre mugunda to miaka 5 ukocoketie mitu mwega ni ngiri 3 gatu ati wina miti ngiri 1 ri ndukina mioni cia gwithatu no ndukire mutongu twage tofora muturire ndu etoke risk ngire ya kumana 5 ukiona mioni 3 miaka 3 5 guka wakwara ringi tiguo tondu ringi mutu cio no kono akora kundu kwega ri wakoraga ringi bururi-ini ungi 2 wegani wa Kenya Power donaria nao kana magakugurira ukore ni maratha uri concrete kana ri makena murugi maragurira atine hada mwina contract na wenu wa hada atine magakugurira magagucaria niki magithoreka thitima kio makio mite kuria makaruta ni moyo uria mageka to mugabe muigirira agreement na batiguriria mite riu ko atire mureka maundu macio no riri ndui na facts ciothe is misguided koguo ri no nginyo ka burn your fingers wow we ciakwa handite tugikiria my brother uria numirire kiria muturira wake athondekire no horo wa gukuria nyanya along the Zoya River na ku scheme etagwo munyaka in Trans Nzoia riu na ndakirikia form 6 ndiakiandiko UT handu hetagwo Statuga Secondary ngiuga ona ni nguthondeka mbeca ngihanda quarter ndio akĩoya timing ciake na rũĩ rwa Zoya River ũrĩa rũkĩihũraga ndokĩrire mũthenya ũmwe ngĩkora
mai mokete nginya kuria ndirarimite I never harvested even ole tuikirie ajaba wira twacokane njini ari muhe story cia kundu ahandite itunguru togo mundu agira succeed ageragera kundu kwi mundu agatuika mundu tabarira yake muri ndaigwe mundu amweta nderi twa itunguru reke tuikirie tucoke kainda gatari kunene